Radikali ya Gen Z. Ĩno nĩ ngwa kana rũrũ nĩ rũheni rũnene rwa mbeũ kana mbeũ njĩthĩ kana andũ aya megwĩtwo rika rĩa Gen Z, makĩeheria andũ arĩa tũĩ makũrĩire thĩinĩ wa ũteti, mũndũ ta Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, William Ruto president, oro ũndũ ũmwe na Rigathi wa Gachagua. Kũrerĩkana ũteti wa Kenya nĩ wambĩtie kuoya mwerekera mwerũ kũringana na ũrĩa mbeũ njĩthĩ meyumĩrĩtie kuga matikoragwo na mũtongoria, matirĩ kĩama, matirĩ kabira, na ũhoro ũcio nĩ ũtũmĩte wanasiasa kana ateti a hau hau tene mekore me handũ haceke mũno. Mararigwo atĩrĩrĩ, tũkũgucĩrĩria atĩa mbeũ njĩthĩ aya hĩndĩ ĩno twerekeire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027? Kwa mathukuru nĩ itambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ ka mbere, ũhoro wĩgiĩ career pathways cia STEM, social sciences, art na sport sciences nĩ itarĩirio kuma national schools ciothe ithatũ, extra county igĩrĩ, county schools igĩrĩ, sub county schools igĩrĩ, na icio rĩu cirĩ thĩinĩ wa cluster 4 ciĩ karatathi-inĩ ga kana. Cia Kariũki, kũrerĩkana tombo wake rĩu nĩ ũkuĩte. Soja kana maabitha mbũtũ ya mbirarũ mekwambĩrĩria kwĩgũrĩra irio kuma mũthenya wa rũciũ. Page 2 na 3 nĩcio ndakũnyita, ndagũthomera na njĩra njega. Page 5 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ndaigua cia bithi. Bithi, arutani anene a mathukuru ma secondary marenda bithi kũrĩa mathukuru-inĩ ma senior secondary ĩkorwo ĩkĩongererwo, tondũ nĩ kũragĩũka ciana iria ikũingĩra ngirĩndi ya 10, ĩyo ĩretwo senior. Ndakora mũthuri wĩtagwo Willy Kuria, na mũthuri ũyũ matũmwethaga. Ndonekaga. Ndonekaga. Nĩwe chairman wa kĩama kĩa arutani anene a mathukuru ma secondary. Aroiga nĩ marageria gũikaikia ritho mamenye ũrĩa mbeca cia capitation, tondũ nĩ icerithagĩrio, ũrĩa mbeca cia gĩthomo igũkorwo ikĩrĩhwo. Nĩ marendekithia marĩhi maya makorwo makĩongongererwo mathukuru-inĩ. Karatathi ga 11, mũthikĩrĩria, mbeũ njĩthĩ nĩ matuthũka na njĩra nene mũno, no handũ ha thirikari ĩcire ũrĩa ĩngĩmateithĩrĩria, nĩ mambĩrĩria kũmahũra njirũngi mehumbĩkanĩtie ũndũ matangĩmenyekana. Ĩĩ. Ceceni hakuhĩ nawe.